Miberethi ya muigana wa kilomita 63 niyo itanyitwo kuhuthika hari utambia wa mai matheru kuri aikari 30,000 wodi-ini ya Theta mwena wa Juja na ukinye muthia mitangiko yao ya miaka na miaka ya wagi wa mai. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ni oruguritie tabari eno akiuga ni kuhuthiria muingi muturia muriu marinyua mai matheru micii-ini. Hii mifereji yote ni ya manyumba za hapa area ya Darasha na zote ni toto ya 63 kilometers. Hiyo ni kusema ya kwamba hapa tukimalizana, tukifika mwezi wa 6 kutoka leo, hakuna boma hata moja haitakuwa na maji ndani yake. Umeenda vizuri? Na hii maji ni maji safi. Hii sio maji ile ya kwanza kwenda kuchemusha alafu kwanza unachunga chumvi ndio ukunywe. Hii maji iko treated direct kutoka kule. Wamatangi akiwa mwekeo kuona agayude kwenye murugamo wake wa ukinyiria muingi motungata mabata matura-ini. Na tondu wa kunyita cavia indo cia mundu wa Kiambu ngekira haha ngoiga ni cia mundu wa Kiambu itigathakwo nacio. Ni turahitia. Tumefanya makosa kwa kusimama kidete kusema ya kwamba tuheshimu mali ya mwananchi. Ni tuhetetie. Sasa unajua hao watu wengine tulichaguliwa pamoja. Mtu alikuwa amepiga hesabu ati akichaguliwa anajitajirishana na mali ya wananchi. Wamatangi akaingia pale, nikasema la, hiyo inaitangwa ndoto ya mchana. Kuringana na maafitha utabia na uheani wa mai kuma kambuni-ini ya Rujuasco, muingi ukorwo nyotoretwo ihinda-ini ria mieri ina. Hena na vaibu ingĩ tũgwĩkĩra nene kidogo no nĩ nini gũkĩra ĩno ya ijinya na cia iji 3 citware mai kũrĩa kũraihu, no nĩ hena tũvaibu tũtũ nĩ twa gũkinyĩrĩria customer. Nĩ tũturauga toto kilometers iria tũgwĩka within this phase mieri ĩno, maybe mieri ĩno ta 4 months from now ni around 63 kilometers. Twarike gwĩkĩra raini all the pipeline no every customer ĩgũkorwo connectable to laini ĩno itũ ya fresh water. Nĩ tabari ĩkũngũĩrwo nĩ muingi na njĩra nene, aikari makĩoya mwĩkĩo gũtaria ng'endo ndaya iria makoretwo magĩthiĩ gwetha mai matheru ma kũnyua. Gũtũhingũrĩra mai, twakoretwo tũgĩthiĩ kũndũ kũraihu mũno tũgĩetha mai, no rĩu nĩ tuonete umithio. Rĩrĩa tũrĩkĩtie kuona mai magĩitĩka thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ, tũkoretwo twĩna thĩna mũnene mũno wa kũnyua mai ma cumbĩ, nginya ciana citũ igathũkaga magego, athuri magathũkaga magego, atumia magathũkaga magego makagaca makahana athuri a ndemi na mathathi, ciana cia ndemi na mathathi. Mathĩna marĩa tũgereire nĩ maingĩ tondũ rĩngĩ gũkona njũĩ cikĩrĩ o kũraihu, ũguo nĩ tũthĩnĩkĩte ha kũigana, koguo ithuĩ no tũcokie ngatho mũno. Tũtahĩte mai nginya na bunda gũkũ, rĩu koguo tũrĩ akenu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbugua.